Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Kahinda gatarĩ kũnene nĩ tũgũkorwo tũgĩkuonia mbica icio iria metaga diagrams, nĩguo tũ harĩa tũrauga polycystic ovary. Ndagĩtarĩ agatwĩra nĩ haha na hathiaga ũũ no no na nĩkĩ njamba ya wĩra. Thank you. Na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na ndagĩtarĩ Jane Wakahe wauga wĩga rĩu wĩna tũcũcũ. Wenda rĩu ũrenda ndũratindanĩra mũno na andũ, ũrenda ũkainũka gũthiĩ gũthaka natuo. Na rĩu ũrĩkorwo ũgĩthaka natuo ũrĩtwĩta na Njenga. Nĩguo tuone mũndũ agĩthaka na tũcũcũ tũcũcũ. Ebihevaga atĩa. Haya. Rĩu rĩ, nĩguo tũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ, hena ũhoro ũcio wa njuĩrĩ. Na ndagĩtarĩ ekũtwĩraga haha tũrĩ rĩera-inĩ atĩ athire agĩthoma, akĩona mũndũ akĩmwĩta, "Excuse me, sir," akĩrakarĩrwo mũno tondũ arĩ mũtumia. Atĩrĩrĩ, ingĩkamera gũkũ nderu rĩ? Ona hena kĩũria marauga, mũrĩega rũcinĩ, nĩ kĩĩ kĩratũma mere nderu cingĩhĩte mũno? Ndĩna mĩaka 40, njĩtagwo Wanjirũ. Na ciambagĩrĩria igĩgakinya gũkũ rĩ, ikoragwo ciumĩte kũ, ndagĩtarĩ, nderu icio kana njuĩrĩ? Hormone ya andũ arũme ĩrĩa ĩtagwo androgens rĩ, nĩ ĩtũmaga andũ magĩe njuĩrĩ, especially ĩngĩnyita atumia, matuĩkaga rĩu ta magatuĩka ta arũme kũrũga ta atumia. Koguo njuĩrĩ ciao ikũhana ta cia arũme, makũmeria nderu, mamerie mustache, especially ici cia haha igũrũ. Mustache. Mustache cikoragwo ho biũ, na ingĩ ciumaga gũkũ, makagĩa nderu cia gĩthũri harĩa kĩanda. Mũtimia harĩa irĩma-inĩ cia tũmũtũmũ, njuĩrĩ ya mũtimia ĩrengagwo ũguo ĩrĩ gũkinya hau, hau njohero-inĩ, no cia arũme nĩ ciambataga. Koguo rĩu aya atimia rĩ, onao mambatagia igakinya o mũkonyo. Koguo ũngĩmũhumbũria rĩ, ũkuona nderu, wone njuĩrĩ gĩthũri, wone njuĩrĩ ciumĩte mũkonyo igathiĩ na kũrĩa irĩma-inĩ cia tũmũtũmũ. Ũngĩmũrora gũkũ moko ĩ kana magũrũ ĩ, arĩ na njuĩrĩ nyingĩ mũno, kĩndũ twĩtaga hirsutism. Arĩ nĩ wa gũkũria njuĩrĩ nyingĩ mũno mũno kũrũga andũ arĩa angĩ na kũrũga ona arũme, tondũ rĩu ũyũ ciakora ciakora kũndũ gũtakoragwo hormone cia arũme. Koguo ciaruta wĩra biũ biũ biũ, koguo marĩ njuĩrĩ. Rĩu ũhoro wa polycystic na hormonal imbalance icio rĩ, usually mũndũ actually aciaragwo ta agatuĩka ũguo, no to nginya ambĩrĩrio kĩambĩrĩria. Makĩambĩrĩria kũgĩa periods rĩ, kũrĩ mambagĩrĩrio hau. Kũrĩ airĩtu ũngĩona atĩ rĩu ona mĩaka 17 tayarĩ mena icio polycystic na hormonal imbalance, no kũrĩ angĩ matagũciambĩrĩria ndeto icio kinya magakinyia ta mĩaka 40 kana 45. Koguo nĩ kũringana na ũrĩa mwĩrĩ wombĩtwo harĩa ikambĩrĩrĩria. Koguo njuĩrĩ icio no ciambĩrĩrie kĩambĩrĩria, ũthiĩ nacio maũndũ macio mothe marĩa mangĩ tũkwarĩrĩria marĩ na hormonal imbalance, kana no ciambĩrĩrie mũndũ arĩ mũkũrakũrũ. Ta rĩu ũyũ ũrauga ena Ta rĩu- mĩaka 40 na nderu nĩ Yes, nĩ cirauma mũno mũno. Ũguo nĩ kuga nĩ hĩndĩ hormones ciake ciretĩkĩrire kũhĩngĩcana. Na nĩ ciũkaga nĩ ũndũ wa ndawa cia kũbanga ũciari? Ĩhĩ, in fact ndawa cia kũbanga ũciari rĩ, nĩ gũthondeka cithondekaga. Tondũ ndawa cia kũbanga ũciari nĩ ndawa cia nĩ hormone cia ũtimia. Koguo angĩkorwo mũtimia ndakwenda kũgĩa ciana ĩ, tũmũheaga cia kũbanga ũciari tondũ tũramuongerera cia ũtimia. Ndawa cia kũbanga ũciari cihenagia mwĩrĩ atĩ wĩna nda, nĩ ũkuĩte nda, na nĩ hormone cia ũtimia. Koguo ũngĩhe mũndũ ũrĩ na polycystic ovary hormonal imbalance, nĩ akũ balance nĩ icio cia gũciara, I mean cia kũbanga ũciari. No tũticiheaga mũndũ ũkwenda gũkagĩa ciana, tũciheaga mũndũ ũtarĩ na bata na O ciana. Mũndũ ũraigua ndakinyĩte. Tondũ rĩu tũngĩhe mũndũ ũkwenda ciana, nĩ akaremwo nĩ kũgĩa ciana thutha-inĩ. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ, haha he mũndũ ũroria, "Hi Kimori, I'm 22 years, then my breasts swell and feel pain during my menstrual cycle. Kindly help." Ah, kĩũria kĩega mũno. Normally kaũndũ kau ka mweri nĩ gakoragwo ke under hormonal balancing, na hormones nĩ involved, na it's not unusual na ũngĩũria atumia aingĩ kĩndũ thikũ cigana ũna mbere ya kũgĩa kahinda ka mweri nĩ manjagia gũkorwo na sensitive breast, na nĩ cimbaga to some level, tondũ already hormones ĩrĩa especially estrogen nĩ ĩkosagwo, nĩ ĩkoragwo nĩwe ĩcontributaga. Andũ aingĩ matituragwo, na andũ aingĩ no marĩ icio nĩ irisolvaga period cianjia, kĩũndũ kĩu nĩ gĩthiraga. However, Angĩkorwo nĩ ĩrakorwo ĩna ruo, angĩkorwo nĩ arakorwo akĩ, especially kahinda aigua nĩ kũimba mũno kana nĩ gũtura. Kana Na cigatura. Na cigatura. No wanjie maũndũ merĩ. One, no wanjie either ũkĩmũhe ndawa cia ruo, anti-inflammatory, icio nĩcio mostly tũhũthagĩra nĩ discount ruo ruothe rwa associate na kĩhinda gĩkĩ kĩa mweri. The other thing ũngĩanjia ũguo ndagĩtarĩ aiga he ndawa cia kũbanga ũciari, haha nĩho handũ hangĩ ihũthĩkaga, especially harĩ mũndũ wĩna PMS kana gũkorwo kwanjia kũgĩa ruo, kwanjia gũturwo na period na maũndũ macio. But ideally korwo no ahote gũthiĩ na okorwo nĩ kĩũndũ kĩu nĩ gĩthiraga period cianjia anti-inflammatory, tondũ wagĩa problem, wagĩa period, kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrathira rĩ, nĩ ũndũ ta Brufen, nyamũ ta wĩ under control ya ndagĩtarĩ. Ningĩ ndigũkĩenda andũ methondeke mũciĩ rĩ, kĩũndũ kĩu nĩ gĩkoragwo gĩkĩhota gũthondeka, gwĩka ũrĩa gũthira na gĩkahota gũthondekwo, tondũ it's all about discomfort. Wona discomfort yathira, andũ acio matikoragwo na kĩrĩa. However, basically kĩũndũ kĩu gĩtikoragwo na kĩrĩa. Na kuongerera ũguo, ndagĩtarĩ kwaragia ũhoro wa polycystic ovarian syndrome, nyamũ ĩno especially andũ aitũ, tondũ nĩ ndĩmonete aingĩ na for some reason nĩ ndĩramarĩria. Ndagĩtarĩ, ndiũĩ your experience now na generation ĩno nini, nĩo kaingĩ maroka nacio. Ũngĩrora the treatment, number one nĩ lifestyle adjustment, kĩrĩa ũrarĩa, ku exercise, no ũthiĩ birth control pills ici, family planning. Na haha he ndawa ĩngĩ, na actually I was part of study ĩno ĩgĩkwo in the 1990s, late 90s to early 2000, US, ya glucomet kana ĩno glucophage. Ĩno ĩhũthagĩrwo harĩ diabetes na nĩ yonanirie nĩ ĩrĩ some effect haha, nĩ ĩteithagĩrĩria especially harĩ hormonal balancing na ũhoro ũyũ wa polycystic ovarian syndrome. But I think kĩndũ kĩrĩa tũragiĩka nakĩo twĩ ta mandagĩtarĩ tuona andũ mena mũrimũ ũyũ wa PCOS kana polycystic ovarian syndrome nĩ matira understand hatirĩ magic pill ũkũmũhe ũthire hĩndĩ ĩyo. Nĩ mũrimũ involvaga treatment as a process, na especially the same thing ona ĩboroaga kĩndũ gĩgwĩtwo kwaga kuoha nda, infertility. Onayo mĩrimũ ĩno ya hormones yothe ĩra involve hormones, ĩkorwo harĩ arũme, ĩkorwo harĩ atumia, no nginya andũ aitũ makorwo me ready kũmenya ũndũ ũyũ ti gatawa ũkũheo ũinũke, ĩno ti mũtwe gũgũturaga, ĩno ti ti it's not a, hatirĩ magic pill, nĩ process ĩkũ involve we, ndagĩtarĩ waku, na to some extent tũremwo ithuĩ tũmũikĩria ndagĩtarĩ harĩa mambe matindirange nake, tondũ imwe nĩ complicated cases, na especially harĩa ira involve infertility kana kwaga kuoha nda. Atarĩ ndagĩtarĩ kũrĩ atĩa haha rĩu mũtumia age kuoha nda? Ĩ nĩ tondũ ngwĩciria mũtumia nĩ gũkĩoha nda na kũheo mwana, nĩ ha maũndũ maya marĩmũtindĩka akorwo ena thĩna wa kwaga kuoha nda na kũgĩa mwana? Nda yohagwo itumbĩ, ikũmbĩ rĩngĩruta itumbĩ. So ikũmbĩ nĩ rĩaruta itumbĩ. Rĩraruta itumbĩ. Nĩ rĩoka Itumbĩ fallopian. nĩrĩathiĩ fallopian tube. Mũkiha-inĩ. Nayo hinya wa mũndũrũme nĩ waingĩra na njamba yatũnga itumbĩ. Mũthuri nĩoka. Mũthuri nĩoka, matũnga na sperm yatũnga itumbĩ fallopian. The ovum. Ĩĩ, the ovum. Rĩu ciatura mwana, ciacoka njĩra cigũcoka nyũrũrũke irwacoke. Cicoke nyũngũ. Cicoke nyũngũ thĩiniĩ. Rĩu ũru wa andũ a polycystic aya mana hormonal imbalance rĩ, matirutaga itumbĩ. Tugire nĩ arĩa makoragwo makĩruta matumbĩ 15. Magacoka magathata. Magathata tondũ matirĩ na hormone cia kũmakũria, koguo gũtirĩ itumbĩ rĩriuma. Ũguo agũtũra kĩhinda kĩnene atararuta itumbĩ. Maũndũ merĩ nĩ mekĩkaga. One, ndangĩkĩnyita nda tondũ hatirĩ itumbĩ rĩgũbataraizwo, and two, period ya mũtumia, kahinda ka mweri rĩ, gokaga itumbĩ rĩngĩrutwo rĩkinye na kũrĩa fallopian tube rĩage gũtũngana na sperm, nĩ rĩkuaga. Itumbĩ rĩtũraga 24 hours. Ta rĩu rĩngiuma thaa 5 cia ũmũthĩ, rũciũ thaa 5 rĩtirĩ ho. Nĩ rĩkuire. Nĩ Nĩ rĩkuire. Ĩ rĩikaraga 24 hours itumbĩ rĩa mũtumia. Rĩu rĩngĩthiĩ rĩkue, ĩ rĩu mwĩrĩ nĩ wĩragwo nĩ hormones atĩ mweri ũyũ rĩ, actually tũtikũnyita nda. Na rĩu rĩrĩa mwĩrĩ wetereire kũnyita nda rĩ, ũkoragwo ũkĩharĩria nyũngũ ya mwana, ũgĩtura kĩndũ kĩrĩho gĩ sponge kĩega thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana, kĩrĩa gĩgoka mwana rĩrĩa akabataraizwo oke alandi, oke aingĩre gĩ sponge kĩu. Gatigatube. Gatigatube gatigatube. Rĩu hau athondekeirwo nĩguo ndagatube rĩ, itumbĩ rĩngĩkua, homoni nĩ ciugaga atĩrĩrĩ, rĩu hau tũtirĩ na bata naho, tũtikũrĩa, tũtikũgĩa nda, Tũtikũrera. Tũtikũgĩa nda, ĩĩ, tũtikũrera mweri ũyũ. Koguo in fact rĩu hau hanyitagĩrĩra nĩguo hetiratube rĩ, hakarekererio hakauma. Tondũ Rũthingo rũu rũkarerũka. Rũthingo rũu rũkarerũka rũkauma, tondũ rĩu hatirĩ rĩu rĩtirĩ na hope. In fact na Gĩthũngũ ĩtagwo the weeping of a disappointed uterus. Rĩu kĩndũ kĩu kĩauma rĩ, rĩu ona ti thakame ĩkoragwo ĩrĩ bata kuma, nĩ atĩ kĩndũ kĩu rĩ kĩnyitĩrĩire mwĩrĩ, gĩsponji kĩu kĩraturagĩrwo mwana. Rĩu wona kĩauma rĩ, tondũ kĩracũnũka mwĩrĩ rĩ, nĩkĩo thakame yonekaga. Clots ici mauga? Ĩĩ, ona thakame ya kũflow. Oh, okay. Koguo Kahinda gaka ka mweri. Kahinda ka mweri ti Kaumaga hau. Ti kahinda gakoragwo karĩ na bata, nĩ kweheria gĩsponji kĩu kĩa mwĩrĩ, tondũ rĩu gĩtirĩ na bata, tondũ gĩtirĩ mwana gĩetereire. Itumbĩ nĩ rĩakua, koguo gĩtirĩ mwana gĩetereire. Na rĩu tondũ gũtirekĩka ũguo, gũtirĩ itumbĩ rĩrauma rĩrauma rĩrauma, mũndũ wĩna polycystic rĩ, no aikare mĩeri mĩingĩ atarĩ aruta itumbĩ, ĩ tondũ marageria kuma magathata, makageria kuma magathata. Koguo mwĩrĩ ndũmenyaga atĩ itumbĩ nĩ rĩaumire na rĩgĩkua, tondũ gũtirĩ itumbĩ rĩrĩ rĩauma. Rĩu ũgakira wetereire gĩsponji gĩkĩ kũrĩa mwana aturagĩrwo ndagatube rĩ, gĩgakirwo kwĩyũmba, gĩgakirwo kwĩyũmba, gĩgakirwo kwĩyũmba, gĩgatuĩka kĩnene mũno. Rĩu gĩatuĩka kĩnene mũno rĩ, mwĩrĩ ũkaremwo nĩ gũkĩiga, gũgĩ supply na thakame. Rĩu kĩarema gũ supply kana thakame rĩ, thutha wa mĩeri ta 3 kana 4 kana 5 rĩ, gĩkauma gĩsponji kĩu, tondũ nĩ kĩaritũha mũno, nĩ kĩaritũhĩra mwĩrĩ mũno, gĩkarekio. Rĩu kĩarekio, nĩkĩo atumia mena polycystic ovary makwaga period mĩeri ĩigana ũna, mĩeri mĩingĩ, na macoka mambĩrĩria kuona period, makona period nyingĩ mũno, makona thakame nyingĩ mũno ĩrĩ na maclot, tondũ kĩndũ gĩkĩ kĩrarĩ kĩritũ, kĩreturĩte mĩeri mĩingĩ mũno mũno, handũ ha gwĩtura o mweri ũmwe ũrĩa gĩturaga mweri ũmwe gĩkauma. Rĩu Tũgathiĩ tũgĩgũthomithagia, makoroti tũmetaga makũmbũrũ. Makũmbũrũ. Na mũtumia ũyũ Ona ta he ũyũ ũroria atĩrĩrĩ, oh, sorry. Hello Inoro, sometimes I do receive my periods for a whole month and also comes for more than a week and sometimes very heavy. I began my periods at the age of 10 years and now I'm past 20. What might be the problem? Niho haha ũrauga. O mũtumia, mũndũ mũtumia wake properly rĩ, agĩaga period ta rĩu angĩambĩrĩria period mweri 1 ya September, nĩwone period ĩngĩ mweri 21 ya September. Na ĩyo nĩ normal. No ambĩrĩrie mweri 1 na no ambĩrĩrie mweri 21, 21 days, ĩyo nĩ normal. No ambĩrĩrie mweri 1 na age kuona September yothe, akamĩona mweri 5 wa October, thikũ 35, ĩyo nĩ normal. Koguo mũtumia wothe rĩ, range ya period rĩ, nĩ thikũ 21 kinya thikũ 35. 35. Haya, ũguo nĩ kwambĩrĩria na kwambĩrĩria, no kuona kahinda, kuona rĩu thikũ iria period ĩraitĩka ĩ, cikoragwo ĩrĩ thikũ kuma thikũ 2 kinya thikũ 8. Koguo mũtumia na mũndũ arĩ o mũmbĩre wake, kũrĩ wa thikũ 2, kũrĩ wa thikũ 8, kũrĩ wa thikũ 5, kũrĩ wa thikũ 4. Ũguo nĩ nomo kuona thikũ, kuona mũthenya, mĩthenya 2 kinya mĩthenya 8 nĩ alright. Koguo gũtirĩ mũtumia ũbatiĩ kuona period ĩrarũgia thikũ 8. Angĩona period ĩrarũgia thikũ 8 rĩ, harĩ na ũndũ ũtarĩ wa ma, ũtarĩ mwega. Nĩakũgĩa anemia. Nĩ akũgĩa anemia biũ. Tondũ wa thakame ĩno. Tondũ wa thakame kura. In fact mũtumia abatiĩ gũita thakame, cc 2, cc 2, ml 2. Period yothe, kuma ml 2 kinya ml 60, 60. Angĩona irũgĩte 60 rĩ, rĩu nĩ akwambĩrĩria kũgĩa anemia, tondũ nĩ arate thakame Thakame nyingĩ. Ĩĩ, koguo nĩ akwenda kuongerera indo cia kuongerera thakame nĩguo atige kũgĩa anemia nyingĩ. Koguo mũndũ wothe ũrona kahinda karakĩria thikũ 8 rĩ, ti ũndũ mwega. Either akorwo mwĩrĩ wake nĩ ũre imbalance hormonally, Kana akorwo arĩ indo arahũthĩra cira imbalance hormonally, ta harĩ gatawa airĩtu mendete mũno getagwo morning after, ũguo nĩ kuga atĩa? Karĩa emergency pill. Ehe, kau ka hinahi. Kau ka Magetaga hinahi. Mathiĩ ũkore. Mathiĩ ũkore. Wĩra ũrĩa ũrarutirwo nĩ tũgũthiĩ ũkora. Oye, kau mathiĩ ũkũre macio ĩ, nĩ ma imbalancaga hormones biũ biũ. Koguo no akorwo, kana no akorwo ona nĩ natural, ĩ akorwo nĩ hormonal imbalance ĩngĩ, ona indo twĩtaga thyroid no mũrehere maũndũ ta macio. Ĩno goita rĩu. Goita ti goita. Kana Goita, goita no kũimba, no kũrĩ ũndũ ĩyo goita ĩturaga Thyroid. hormone ingĩrehe maũndũ ona ũtakũmĩona. Koguo no akorwo nĩ hormonal imbalance enayo. Na ũndũ ũngĩ ũtũmaga mũtumia ableed kũrũga thikũ 8 ĩ nĩ angĩkorwo arĩ na infection na kũu thĩiniĩ, bacterial infection, tondũ ũrĩa uterus ĩkaga ũrĩ kwambĩrĩ kĩndũ kĩu kĩ sponge kĩu kĩambĩrĩria kuma gĩathira kuma rĩ, rĩu uterus ĩgucagio ũguo ĩkenyitĩrĩria ĩkahinga mĩkiha. No kũngĩkorwo na infection rĩu ndĩngĩhota kũhinga mĩkiha, koguo mũndũ agũthiĩ na mbere na kura. Koguo one of the maũndũ mamwe marĩa twĩkaga tũngĩona mũtumia ũraura kũrũga thikũ 8 na nĩ twatua atĩ ndarĩ na hormonal imbalance kana kĩndũ kĩngĩ, nĩ kũmũhe ndawa tũnine hangĩkorwo na infection. Ĩĩ. Na kanyamũ kangĩ karatũma nĩ ga herbal pill maranyua mweri rita rĩmwe. Ah, yes. Ga kanyamũ maranyua mweri rita kangĩ rĩmwe. gatune atĩ ga China. Ga China. Kau karamagia Kahabu. mũno mũno. Ndagĩtarĩ, ta tera atumia atĩrĩrĩ, nĩ ũkoraga njenga tũkĩanĩrĩrwo gũkũ ũguo barabara-inĩ atĩ tiga ũtinda ũgĩthiĩ na kũu ũkũmerio kamwe, ona nĩ matũmanaga mũthenya wa ndũnyũ na ũgerere kwa Ng'ania. gwa Kamau ĩ ũndehere kanyamũ. Tũnyamũ tũu twatuĩka tũmĩte mathate mũno. Ndĩ ndageririe gwĩtia kanyamũ kau ndĩgatware kwa laboratory, government chemist, njĩrwo nĩ kĩ. Gakĩũra na gakĩũra na gakĩũra. Arĩa maheanaga makĩrega kũhe, na nĩ ndiarĩ mũgĩ, ndietirie atĩ inyuĩ, ndetirie atĩ Atĩ thiĩ ngarorithie. Ĩ tondũ ta ndagĩtarĩ ngarorithie nĩ kĩ, na nĩ kĩndũ kĩragia atumia mũno na kĩu. Na nĩ kwĩ atumia manyuĩte maroka kũrĩ we? Ĩĩ. Causes nĩ kĩ warora nĩ kĩ? Tondũ kũratuĩka atĩ nĩ andũ ĩĩ mũno marathiĩ magetha starch, magacoka makagũra nyamũ icio ciĩtagwo emergency pills icio ciothe, atĩ magathĩa magagathondeka geka capsule. Rĩu rĩ, ndiũĩ nĩkĩ kĩrĩ ho thĩiniĩ, tondũ Koguo we mũtumia ũranyua ndũĩ nĩkĩ ũranyua? Ndoĩ nĩkĩ Ndũĩ. aranyua. Ndũĩ. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ kĩra Nĩ kĩrathoronjania. Ĩni, kiugo kĩu. So nĩ effects nĩ kĩrathoronjania kĩ? mwĩrĩ wake. Ũcio ũranyua kau ka mĩtĩ rĩ, nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Nĩ kũthũkia hormones ciake, ndakũgĩa periods wega. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩria ũciari wa mũtumia na kĩndũ kĩmwe mweri, tondũ ũciari wa mũtumia woyaga thikũ 14 nĩguo itumbĩ rĩgaturwo, nĩguo riume, nĩguo rĩgatuĩka itumbĩ rĩa kũgĩa period. Koguo kĩndũ gĩkĩ kĩragiria itumbĩ rĩgirie ikũmbĩ rĩrute itumbĩ rĩ, nĩkĩ kĩu? Tondũ nĩguo kĩreka rĩu ona kĩcindĩte polycystic ovaries, kaba iria irutaga tũnini ikaremwo kũrũga ĩno gũkomia biũ ovary. Ũguo nĩ kuga atĩ whatever it is, kĩrĩa gĩothe kĩrĩ hau, niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩrĩ ho, no nĩ kuga nĩ kĩrahũra matumbĩ piũ Piũ, piũ piũ, piũ. piũ. Ĩĩ. Na andũ aitũ kĩrĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya kana gaka reke tũgĩgete P-Rex tondũ tũtikĩũĩ nĩkĩ kĩho. Na no Ũmenye tũgũthiĩ tũgĩkĩonaga nginya Ĩĩ. Diagrams icio njũĩ Joan nĩ egũtwĩkĩrĩra. Ũmenye first of all, one, tũtiũĩ effect cia ndawa ĩno tondũ ndĩkĩkĩtwo study. Tokorwo nĩyo ĩra-cause mĩrimũ ĩno ĩgũkũ wa fibroids, no korwo nĩyo ĩra-cause infertility, no korwo nĩyo ĩra-cause cancer ici tũranjia, tũtiũĩ. To me, I would say this: ũngĩrora pills iria inyuagwo, ũngĩrora cindano ĩrĩa ĩthecanagwo, ũngĩrora implant ici irekĩrwo, study has been done. Na ũngĩrora even across, even World Health Organization ĩna data ĩno. Kanyamũ gaka mũranyua, gũtirĩ mũndũ ũrenda kuga nĩkĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ, to some extent tũtiũĩ. Na menye ndawa ici ũrekĩra, ona ũngĩthiĩ paracetamol ĩrĩa woyaga, he studies ciĩkĩtwo, nĩ harĩ toxic level iria tũĩ, nĩ harĩ there is so much that goes ĩngĩgakinya thirikari kũrekereria ndawa ĩyo ĩkanyuo. Ĩno tũtiũĩ. Ko gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩkĩ. Yes. Reke twambe tuone Joan ĩyo ya polycystic hena ĩyo ĩngĩ ya mũico nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩona ĩno polycystic ovary na normal ovary. Ĩĩ. Ta twĩre nendo icio ndagĩtarĩ. Ngwĩciria nĩ egũtuonia ĩngĩ ya polycystic ovary. Oh. Ĩĩ. Polycystic nĩ tũ maĩ. Poly na medicine nĩ kuga nyingĩ. Poly. Poly means many. Ĩĩ, Nĩ ĩno rĩu. nĩ nyingĩ. Rĩu ũngĩrora ta ĩno ya mwena wa ũrĩo rĩ, nĩ ũrona ĩrengetwo ũguo gĩtagatĩ-inĩ, ĩrĩ na tũmaĩ. Ta icungwa. Ĩ, ta icungwa. Ĩrĩa yandĩkĩtwo nomo rĩ, nĩ ũrona ĩrĩ na tũtumbĩ tũnini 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 twetereire tũgakũra. Ĩĩ. Tũtikũrĩte. No ũngĩrona ĩno ya mwena wa right rĩ, nĩ ũkuona tũmaĩ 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 tũiyũire kũu thĩiniĩ, tũmaĩ gĩkundi. Ĩyo nĩyo polycystic. O kamaĩ kau karĩ na gatumbĩ karĩ ho thĩiniĩ gagĩkua. O harĩ gatumbĩ ho Yes. gagĩkua. Gagĩkua. Okay. Na tondũ gatiakinyire gũkinya kagima karekererio ĩ, rĩu kamaĩ gagĩikara karĩ o kamaĩ. Koguo tũtũ nĩ tũ shell tũtarĩ na kĩndũ thĩiniĩ, no tũiyũire tũmaĩ, Na nĩ tũmaĩ, tũkuũ? tũmaĩ. Ka tũrĩ o muoyo? Matumbĩ nĩ makuũ. Nĩ ta karoruha. No karĩ, ĩĩ, ũrĩa ũngĩringwo nĩ kĩndũ hagĩe tũmaĩ igũrũ. Rĩu kũu Nĩ ta thĩiniĩ. kahoha. Nĩ ka- Kahoha nĩ abscess. Ĩĩ, Kĩroruha. Kĩroruha. Ũrĩa kĩroruha gĩkoragwo Kĩrĩa kĩhana. tũmaĩ thĩiniĩ. Ĩĩ, tũmaĩ thĩiniĩ. Yakua tũmaĩ tũgũikara o hau? Gatumbĩ, tũmaĩ rĩ, tũmaĩ tũturagwo, ĩturaga tũmaĩ, gatumbĩ karĩ kuo thĩiniĩ gathiũrũrũkage. Rĩu kamaĩ gaka rĩ, gagakira kũneneha, kũneneha, kũneneha. Rĩrĩa gakaneneha, gatumbĩ gagatuĩka nĩ gakũra gakũrekererio rĩ, kamaĩ gagatũrĩka. Gakareke, kareragwo kamaĩ thĩiniĩ. Rĩu gakinya nĩ gakũra rĩ, kamaĩ gagatũrĩka gakarekereria itumbĩ. No rĩu gaka rĩ, gatumbĩ gatikinyaga gũgakũra. Tondũ cioirwo 15 igerie gũkũrio hamwe, cikĩrema, koguo tũtumbĩ tũgĩthata. Koguo tũmaĩ tũtirĩ twatũrĩka. Koguo ona tũmaĩ. Na tũtigatũrĩka kinya tene, tũikaraga o tũmaĩ. Rĩu nĩkĩo polycystic ovaries, nĩkĩo ovary kĩnene. Okay. Tondũ handũ ho ũrĩa kaigana rĩ, kagĩaga tũmaĩ, gakagĩa tũmaĩ, gĩgathiĩ gĩkĩimbaga, gĩkĩimbaga, gĩkĩimbaga na tũmaĩ. Ĩĩ. Na rĩu kũmũteithia ũyũ wĩna polycystic ovary ĩno rĩ, nĩ surgery kana no ndawa? Reke tuge polycystic ovary ndĩtreatagwo ũguo mũiguire ndagĩtarĩ auga. Gũtirĩ treatment ya polycystic ovary. Kĩrĩa tũthondekaga rĩ, nĩ mathĩna marĩa mũndũ enamo, marĩa ĩrarehe. Rĩu ta rĩu nĩ tũgũthondeka ndeto cia kwaga kũgĩa mwana. Na tũgathondeka ndeto cia atĩ nĩ andũ magĩaga diabetes ihenya mũno. Okay. Na tũgathondeka ndeto rĩu cia njuĩrĩ icio menacio. Rĩu kĩrĩa gĩothe kĩroka gĩthĩnĩtie mũndũ rĩ, nĩkĩo tũthondekaga. No tũtithondekaga atĩ polycystic tweherie. Ĩyo nĩ yaku kinya tene na tene na tene. No nĩ tũkũgeria gũthondeka. Ta rĩu tũngĩoya for example ũciari ĩ, kũrĩ ũndũ tũngĩgeria gũteithia itumbĩ rĩrĩ, nĩguo handũ ha rĩrute macio maingĩ rĩ, tũmũhe kĩndũ twĩtaga fertility drugs. Handũ ha kĩrute macio maingĩ rĩ, kĩrute kamwe kana twĩrĩ. O kamwe tu? Ĩĩ, na nerekererie. So, ũngĩkorwo nĩ kwaga ũraga ciana ĩ, nĩ tũhotaga gwĩka ũguo. Kũngĩrema ĩyo ya kũhe andũ ndawa icio, tondũ rĩmwe nĩ kũrema biũ ĩyo ya kũmeria ndawa cia fertility, ĩkaremwo nĩ gũkahota kũruta itumbĩ rĩngĩtuĩka mwana. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũthiaga surgery. Ũndũ ũngĩ mũnene wa ovary ici nĩ atĩ gĩ skin kĩayo, gĩkunĩko kĩayo nĩ kĩũmũ, ti ta iria ingĩ. Koguo nĩ kĩũmũ biũ, koguo ngothi yao nĩ nyũmũ. Koguo ona tũtũ tũngĩgeria, ona hangĩgĩa per chance hagĩe itumbĩ rĩmwe na rĩkũre biũ na rĩkire, rĩkinye nĩ rĩatuĩka mature na rĩrekererio rĩ, rĩu ngothi ĩkagiria tondũ nĩ nyũmũ. Nĩ homũ. Nĩ homũ. Rĩu ngothi ĩkagiria rĩtũrĩke. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, kũngĩrema, tũngĩgeria kũgeria ndawa cia kũmeria cia fertility cireme, nĩ tũtwaraga mũndũ theatre. Tũgathiĩ itumbĩ rĩu rĩ, tũkarĩtũra tũmarima. Tũmarima, tũmarima, tũmarima. Nĩguo tũrekererie twethere matumbĩ njĩra cia gũtũrĩkĩra. Okay. Ĩĩ. Rĩu koguo ĩyo fertility, I mean kwaga ciana kũrĩ mĩthemba ĩyo yerĩ. Ya kũgeria kwamba kũhe mũndũ icio ndawa cia fertility tuone ka no arute itumbĩ rĩmwe kana merĩ. Na kwarema ũguo tũgagĩtwara surgery. Ĩĩ. No mbere ya mbere yo mothe ĩ, kĩrĩa kĩũru mũno nĩ weight. Tondũ Ũritũ wa mwĩrĩ. Ũritũ wa mwĩrĩ. Tondũ maguta mau ĩ, nĩ matũmaga, in fact matũmaga kĩndũ gĩtagwo insulin, Insulin. Ĩremwo nĩ kũruta wĩra. Na ĩremwo nĩ kũruta wĩra rĩu noguo ũgũtunguha kũrũga. Ĩyo nĩyo ĩrauga insulin resistance. Aha. Yes. Ehe. Rĩu polycystic rĩ irĩ mũtugo ũcio wa kũrehe insulin resistance. No yarehe ũguo rĩ, nayo maguta makeyongerera. Namo meyongerera rĩ, ĩgatuĩka worse. Ĩgakorwo nĩ vicious cycle. Mũtumia ũyũ nĩ arĩ ovulate kweli? Ĩhĩ, rĩu nĩkĩo atakũ-ovulate. So rita rĩa mbere, ũndũ wa mbere biũ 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 andũ othe mena polycystic ovary nĩ kũgeria kũ drop weight. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Tondũ ũngĩ drop weight rĩ, insulin nĩ ĩkũhota kũruta wĩra kidogo. Na ĩngĩhota kũruta wĩra kidogo, ona matumbĩ nĩ makũhota rĩngĩ na rĩngĩ kuma. So ũndũ wa mbere nĩ kũruta kilos, kũrekia kilos. Ũnyihie kiro. Na Mike, tũtanaruga topic ĩno rĩ, Ĩĩ, tondũ ndĩrenda tũikĩrie. Nyambe njĩre andũ aitũ, na nĩ nyonete maigana ũna, mũtumia egũkinya menopause, angĩthiĩ ahũrwo mbica erwo ena cyst, nĩone ndagĩtarĩ. Because cyst ici tũciaragĩrĩria mũno during the reproductive years. Mũtumia wĩna cyst, and especially nĩ akĩrĩkĩtie kahinda gake ka mweri, cancer no nginya ĩrurwo out. So no urore size kana ni less than 5 cm ithano, na ĩkwo nyamũ twĩtaga CA125 nĩ tumor marker. Tondũ nĩ nyonete maigana ũna nĩ arĩkirie menopause, ena wũimbo wĩ hau, na eragwo nĩ cyst. Na ĩngĩhĩtia korwo nĩ ovarian cancer, na twambe tuge ovarian cancer itirĩ ndariri. Na okorwo harĩ cancer ĩ hinya kũ detect na ndagĩtarĩ no akwĩre nĩ ovarian cyst, kaingĩ tũcionaga ciĩ stage ĩrĩa ĩthiĩte mũno. So okorwo nĩ ũkinyĩte area ĩyo na mũndũ nĩ akwĩra wĩna ovarian cyst, ceko tumor marker, na ũngĩkorwo na wũimbo wĩ hau, cyst ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno kũmĩona even ona no ultrasound ĩkĩtwo nĩ mũndũ ũĩ wega. No angĩkorwo hena question, nĩ ĩkwo tumor marker CA125 arorwo, angĩkorwo ĩ igũrũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩona ndagĩtarĩ o gynecologist. Katũikĩrie. He mũndũ ndagĩtarĩ ũretwo Karenjo. Ken Karenjo anjĩra ngwĩre ena access gwĩka pill kau. Ndiũĩ Ken kũrĩa arutaga. No ndĩmĩende. No So, nyende ahe. Ken nĩ tũcaranie tũmenye ũrĩa ndawa ici cigũkinya. Nĩ atwĩkĩrĩre kavacha ĩ. Atũtũmĩre. Twĩkĩre kavacha ũtũtũmĩre gũkũ No nyende Raw Media. tondũ ndikoĩ. Ĩĩ. Asante sana, nĩ ngatho. SMS iria ciho twacoka tũkĩgeria gũcokia ciũria o iria ciothe tũngĩhota. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.